Ũmũthĩ tũraririkana na tũkahoera mĩoyo ya arĩa othe makuĩte. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Job 19 kamwari kemwe ka 23 nginya ka 27. Hĩndĩ ĩyo Job agĩcokia akĩũria atĩrĩ, narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre ijane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũũri arĩ o kuo, muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa, ingĩgĩtigĩra ũ. Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩmakia nũ. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani, na nĩguo ndĩthingataga, nĩ atĩ njikarage nyũmba ya Mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Mwathani, na ndĩtuĩragĩrie ũhoro kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Mwathani, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Ũthiũ waku Mwathani nĩ ndĩũrongoragia, tiga kwĩhithĩra ũthiũ waku. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩni na ũgĩeterere Mwathani. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ũgwata ũhonokio wakwa. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuma ibuku rĩa Roma 5 kamwari ga 5 nginya ga 11. Ariũ a Ithe witũ, wĩrĩgĩrĩro ndũngĩgatũma mũndũ akehokwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũitĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ, nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Amũrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twatũire twagĩte hinya-rĩ, o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, Kristo nĩ akuire ithenya rĩa andũ othe matatĩĩaga Ngai. Na rĩrĩ, nĩ hinya mũndũ etĩkĩre kũũragwo ithenya rĩa mũndũ ũngĩ, ona ũrĩa mũthingu. No hihi kwahota kuoneka mũndũ ũngĩũmĩrĩria kũũragwo o ũguo ithenya rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo-rĩ, nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkwĩrĩire rĩrĩa twatũire tũrĩ o ehia. Na rĩu, kuona atĩ nĩ tũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake-rĩ, makĩria ona kũhonoka tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake. Amũrĩ, akorwo o rĩrĩa twatũire tũrĩ thũ ciake, twaiguithanirio na Ngai na njĩra ĩyo ya gũkua kwa mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake, o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Na to ũguo wiki, no ningĩ nĩ twĩrahaga nĩ gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgunĩtwo nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, arĩ we ũtũmĩte rĩu tũgĩe na ũiguithanio ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Aleluya. Aleluya, aleluya. Amu ũrĩa awa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrorete mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Aleluya.
Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:37 nginya 40. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, arĩa othe awahete nĩ magoka kũrĩ niĩ, na mũndũ o wothe ũngĩũka kũrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũingata. Nĩ amu ndioimire igũrũ njĩke kwenda gwakwa, no nĩ njĩke kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Ũcio wandũmire ndendaga nde ona ũmwe wa arĩa ahete, no endaga ngamariũkia othe mũthenya wa mũthia. Tondũ wendo wa awa nĩ atĩ, arĩa othe monaga Mũriũ na makamwĩtĩkia, no mũhaka magĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩ ngamariũkia mũthenya wa mũthia. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. O mwaka nĩ tũkoragwo na mũthenya wa mwanya wa kũhoera endwa aitũ arĩa makuĩte. Na rĩngĩ no kahinda kega ga kwĩririkania atĩ ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ na thĩ ĩno nĩ tũkamiuma. Na tũhetwo ũtũũro ũyũ nĩguo twĩharĩrie gũgatũũra muoyo ona twakua. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie Yesu Kristo, gĩkuũ ti kĩo gĩkoragwo na kiugo kĩa mũico, nĩ ũndũ ona mũndũ akua ti gũthira athiraga, no nĩ kũgarũrwo agarũragwo akaheo mwĩrĩ ũngĩ ũtarĩ wa kũbutha. Nĩ hakĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gũkorwo Yesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka. Na tondũ nĩ agacoka rĩngĩ ihinda rĩa kerĩ, arĩa magakorwo me muoyo na arĩa magakorwo makuĩte, othe makongana mbere ya Ngai, o mũndũ atuĩrwo ciira. Nĩ ũndũ wa arĩa akuũ, ũmanengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmatheragie, marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.